tena nĩ kwarĩ gũkiru wega ũũ atĩ nĩ ũngĩokĩririo nĩ njogo ũmũthĩ njogo ndĩngĩiguĩka manegene nĩ maingĩhire kuo gũkĩrĩ kũndũ gũtiganĩire no ti kũingĩ kũndũ kwĩna that kind of serenity there are very few locations like that ĩtũguo gũkũ taũni njogo rĩ ona ndũngĩmĩnotice muffled in the hustle and bustle ona ciũkaga tu ciakinya gĩcukarĩ ona cigatharũka na igatuĩka very inconsistent cigatuĩka cia gweterera gũthĩnjwo thikũ ici andũ mekĩraga kĩndũ gĩtagwo rĩ alarm na tene aramu arika nĩ kwarĩ gathakeho andũ magũraga karĩ aramu ĩyo ona ũgĩakorirwo ũkomete ũrĩkũ kana kamba karĩ ga plastiki na casing ya igũrũ ya plastiki ya marangi tofauti akaniũrũ karĩ ka ihiga rĩmwe nĩ kaniũrũ kau ũkirĩte nĩwona rĩu ũkoraga mũciĩ nĩ gwathio toro rĩu gwakira ki nĩwaigua nginya kamũtĩ gaka ga sekondi gagĩthiĩ kamba karĩ volume Ũtũ tũtikĩhũthĩkaga rĩu mũno andũ mahũthagĩra alarm cia kĩndũ gĩtagwo thimũ mongorio mambairo ũcetaga hau na alarm cia thikũ ici rĩ no ĩkũhĩnge tondũ no ũthiĩ gũceta ũkore okorwo ithe rũciũ ti Saturday rũciũ nĩ Saturday ũcete ũkire rũciũ 5 am ũgae kũhutia haha Saturday ũkorwo waceta Tuesday nĩ ndeka ũguo ngĩtĩra kũrĩa ndathiaga kwanja Saturday tondũ kora rĩu kaingĩ selectĩte Monday to Friday so Saturday na Sunday no hinya gwĩkĩra alarm rĩu ndakĩrĩ njũkire Saturday rũcinĩ rwa tene ndakĩrie Monday to Friday no ũngĩkorwo rĩu nĩ ũselectĩte alarm ũmũthĩ ũcoke ũselect gĩthaa o kĩu nĩ kwĩra alarm set for Friday 15th July we ndũnathoma 15 wakĩmĩiga hau mĩtwe-inĩ igĩrĩra ũgakagucia. That is one scenario. The other one is nĩ waseti alarm wega ya 5 na andũ aingĩ macetaga rĩrĩ 5:10 tondũ nĩwona ndagĩka icio 10 no important. Very crucial. Yes. Nekarĩra wega mũno. Yes. Nĩ mũndũ ha options ha rĩrĩ ha 5 times kana kĩ andũ maingĩ mandĩkaga continuous. Nyamũ ĩrĩra kũrĩra nginya ũrũgamie. Yes. Rĩu ũgokĩra ũkaigua nĩ ma nĩ yarĩra ũkauga no wethikĩrĩria kainya harĩa ha snooze 5 minutes no gacũnga kaigua nĩ yagamba rĩngĩ kaugua snooze rĩngĩ handũ ha snooze rĩ ũkagucia mwena wa X ũkomaga ona mwene ũgĩũkĩra nĩ ũmenyaga nĩ kwe handũ hahĩtanu ũru mũno tondũ ũkĩra haukĩte especially okorwo ũikara hakuhĩ na bara uma ũkĩre gũkirĩte ki ũgokĩra ũkaigua karibia upate line ya Airtel 4G free of charge na 300 MB of data mũndũ uma ũkĩre 5:15 am ũkaigua gĩthĩi kĩ hau nja nĩ kĩraruruma na nĩyo yakĩhingũragwo thaa 4 kwanja wĩikara hakuhĩ na cukuru kindergarten kaigua napiga simu alo ukoya thimũ ukoya thimũ ukonfirm your worst fears ukona it is exactly 10:22 rĩu ukona 77 missed calls
1700 messages. Mundu guthia marimanti. Mundu nginya weteirwo ni andu ni uramakua. No kuyaga andu stopover ithatu. Yes. Umwe haha ucio ngi hau. Ucio ngithika. Yes. Hau ni wamba kumikia gatege wicokaniririe. No bange maheni. Waje gutikire kindu iko ki alarming. Ta ukomete ogwo uma ukire 5 by 5:30 ukorosho mokete ukihingura ritho ri ugatungwo ni utheri wa riũa gatagati ga katini. No utheri wa riũa na wa thitima itihanaine. You can clearly tell. Yes. Iyo ti thitima ni riũa. You can very clearly. Wala uthire panic tariri. Ucoke nginya ndora megoteire maguthethukire makuringa ringi. Toro naguo ri. Ndwenda kaithero tondu utaimaga tu ucunge. Hani. Gakuwe. Hau ni uma ote thambite muthenya waku uthukaga. Wathukira hau. Ara muno ikuhinge otoge. Uruo ati urugemia na mugano mehorie. Yes. Yarirokira. Achira na ungimenya ni uri mutugo ucio ri. Igathimu handu ati ukimuhoria ni ugukira ume oriri. Tondu wau moriri ri. Ndungicoka. We uma ku snooze ugacoka riu wahurwo ni kae hokora ni hakiri utari. Kwe andu matari rukome mamekira snooze na agacoka mirikiti. Eba kenda na 47.